Muigana wa ciana iria citandĩkithĩtio kũingĩra cukuru cia natharĩ gĩcigo-inĩ kĩa Murang'a nĩ wongererekete, rĩu gũkĩoneka aciari nĩ makoretwo makĩhĩmbĩria gĩthomo nĩguo gũtigĩrĩra namba ya andũ arĩa matathomete mwena ũcio nĩ yacoka thĩ. Kũringana na minista wa gĩthomo kaunti-inĩ ĩno Gerson Nyagia, nĩ athondekete thukuru cia kũigana gũtigĩrĩra namba ya ciana iria iraingĩra thukuru cia natharĩ nĩ ciona kanya ga gũthoma. Na rĩrĩa twambĩrĩirie programs citũ cia nursery school twaingĩra cioimire 25,000 makĩingĩra 247. It's actually double. Koguo nĩ kwarĩ nao matathiaga nursery school. Nyagia augĩte thirikari ya Murang'a nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra ciana nĩ ciathoma, kuona nĩ ĩkoretwo ĩkĩandandũra irathi kaunti-inĩ ĩyo. Gĩthomo kĩrĩa tũraheana at the foundation level ya primary ya nursery school o ECD nĩ turona kĩna quality. It's quality education. Hamwe na ũguo nĩ orĩtie aciari gũtigĩrĩra ciana ciao nĩ ciathoma. Araragia rĩmwe na wakaga Kenol gĩcigo-inĩ kĩa Maragwa kũrĩa aranyitĩtwo ũgeni mambũra-inĩ ma kũhingũra cukuru ũmwe wa mũndũ kĩũmbe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Geto Waithira wa Kĩhara.